Kocha wa timu ya mubira wa gonya ya athaki mugwanja Shujaa Innocent Simiyu ni aniriirwo maritwa ma athaki 12 aria makanyita itemi mbitika-ini cia Dubai Sevens iria nicio cia mbere hitaitano-ini cia HBAC World Series cia mubira wa gonya ikireka-ini ria 18. Gatakati ka athaki 12 aria maniriirwo gukarugamirira bururi mbitika-ini ici ni hamwe na Willy Ambaka uria ugukorwo ari rita riake ria mbere guthakira bururi kuma aume kirabu-ini kia Maniriirwo bururi-ini wa New Zealand. Willy Ambaka, athaki Sikuta, Herman Humwa, Jeff Oluoch, Frank Wanyama wa kirabu kia Harlequins, Collins Injera, Brian Tanga, Eden Agero, Sami Oliech, Nelson Oyona, Dennis Ombachi nio makuruhanitio timu-ini iria ikarugamirira bururi mbitika-ini ici. Captain wa imwana ici agakorwo ari Oscar Ayodi uria ni muthaki wa kirabu kia Menengai Homeboys ithenya-ini ria Andrew Amonde uria weja akihonia nguraro. Ayodi steps on it. Shujaa makomboka mwambiririo wa kiumia turorete na kuria Kenya igitwo thiini wa pool A na mabũrũri ta Africa ya muhuro aria nio njorua cia mbitika ici, Canada orondumwe na bũrũri turigainie wa Uganda. You're kidding me. Uyu ugukorwo ari muthunguko wa mbere wa timu ino mehaririria-ini ma mbitika cia Commonwealth mwaka twerekeire mucii wa Gold Coast bũrũri-ini wa Australia. Simiyu egukorwo ari na kibarua kiritu gia kwiyonania kuona kimera kituku mbitika-ini ici Kenya yarikirie iri namba 12 na point 63. Maritwa maya mokite thiku imwe tu mbere ya hitaitano cia gikombe gia Kenya Cup kwanjiriria muthi wa rucio. Giribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njitagwo Muthaki wa Dogo.